Gĩcigo-inĩ gĩa Kocholia mwena wa Teso ya Rugongo nĩkuo mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ambĩrĩirie icera rĩake mbere ya thiĩte gũcemania na mũingĩ thoko-inĩ ya Changara na thutha-inĩ ũcio kĩharo-inĩ kĩa Achunet mwena wa Maraba. Agĩthiũrũrũka matũra-inĩ maya, mbica ya mũhatĩkano wa rori cia mĩrigo iria cierekeire bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda ndĩnahithĩka, mbica ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ĩkoragwo kuo mũthenya na ũtukũ. Yale nimeona ikija hapa hajanifurahisha. Nimeona makilomita mrefu sana ya magari yamerundikana yakikuja hapa. Maneno hii mpaka tumalize. Tuongea na Museveni afungue mpaka. Sawa. Mũhatĩkano ũyũ ũrĩa ũtigaga onjoria na hathara, Raila aroiga nĩ nginyagia wetherwo kĩhonia gũtigĩrĩra wĩyathi wa hũri biacara a bũrũri ũcio gũkũ bũrũri-inĩ, noguo ũrĩ na onjoria a kuma Kenya arĩa mathiaga kũhĩtũkĩra mũhaka-inĩ ũyũ. Tutajenga hapa container terminal hapa Malaba, ili yale malori badala ya kukaa katika kile kiu namna hiyo waangushe container hapa. Waganda wakitaka wakuje wachukue, wakikataa tutaziuza hapa. Ciĩgiĩ ũteti, atongoria matiganĩte ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩ morĩtie atongoria kuma rũgongo rwa bũrũri na arĩa maingĩrĩte mwahũ-inĩ wa Kenya Kwanza ũrĩa ũtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto matigetigĩre gũcoka na mũciĩ rĩu marĩ na ihinda rĩa mathaa manini tu. Nataka kuambia nikiwa hapa Busia, nataka kuambia Senator Wetangula wacha kupiga simu usiku. Kama jua imekuwa kali huko, urudi kwa baba haraka sana. Wangapi wanaunga mkono? Jana wetu wawili walipotea wakakimbia wakaenda kule kungine. Sasa wamefika kule wamepata choto. Na waambia warudi nyumbani. Tuungane pamoja. Oho nĩ morĩtie a Teso matigĩrĩre hĩndĩ ya ithurano ciũkĩte nĩ mahe Raila Odinga tigiti wa kũingĩra thingira wa iregi, noho mekĩre ũritũ ũtongoria wake na njĩra ya gũthura atongoria arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩno. Tarehe 9 mwezi wa 8 wa Kenya kwa kauli moja tunahakika tunapeleka baba Ikulu na kura chini, si kama ni kidogo, 70%. Tukakubaliana that Busia will only be safe in Baba's hands. Busia will only be safe in Baba's. Hivyo Raila, siku ingine wewe waachia sisi maneno. Hii nomination nakuja nitakufanyia. Mbolea tutarudisha chini. Fanya subsidy sawa, ili wakulima wetu wapate nafuu. Hata wavuvi wetu hapa tunasaidia katika ziwa ya Victoria kule Seaport na huko Port Victoria. Raila Odinga rĩu nĩ acokereirie kambĩini-inĩ cia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mũthenya wa rũciũ, agĩtanywo kũnyitwo ũgeni kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ Governor Wycliffe Oparanya, kũrĩa agakorwo agĩthiũrũrũka matũra-inĩ matiganĩte kwendia kĩoneki gĩake. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Busia, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.